Nĩ mathaa manini tu mbere ya ithurano cia kanjũ ya magavana gũtabanio na meharĩrĩria mathiĩte na mbere na kũnyita thing'a na njĩra nene hamwe na iturwa iria iratanywo gũkorwo na atongoria erũ. Nĩ gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno kĩrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ kĩnyitĩrĩirwo nĩ gavana wa Turkana Josphat Nanok kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. The best practice in jurisdictions that are devolved is that the heads of both levels of government have immunity on civil and criminal proceedings while they are in office. Nanok abatie gũtungata gĩturwa-inĩ kĩu kwa ihinda rĩa mĩeri 6 kuona nĩ kwarĩ na ũiguano atĩ gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya aneo mũthĩgi ona gũtuĩka thutha wa ihinda rĩu gũtiagĩire na mogarũrũku o mothe ũtongoria-inĩ wa kanjũ ĩno. Hamwe na marĩtwa marĩa maragwetwo gũkorwo magĩetha gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ nĩ Nanok agĩetha itĩna rĩa kerĩ gavana Wycliffe Oparanya wa Kakamega, Anyang' Nyong'o wa Kisumu, Jackson Madago wa Uasin Gishu, Anne Waigũrũ wa Kirinyaga na Salim Mvurya wa Kwale. Gĩturwa kĩngĩ kĩrĩa kĩrahĩtahĩtanĩrwo nĩ kĩa mũnini wa gavana kĩrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ gĩikarĩirwo nĩ Waigũrũ. Ithurano ici ciũkĩte thutha wa ngeithi gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Ũyũ arĩ ũmwe wa marĩa maya gũthingatwo na njĩra nene harĩ gũtua arĩa mekũheo ũtongoria, na ningĩ ciũkĩte o rĩrĩ magavana makoretwo makĩũria thirikari nene kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo thirikari cia kaunti. Article 1 of the Constitution is very clear that sovereignty is exercised at two levels of government, the national government and the county governments. This sovereignty does not exist only at the national level, but must be extended to the heads of government at the county level. Ngĩribotera mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.